Kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirĩ na mũnini wa gavana mũtumia. I, Caroline Wanjiru Karugu, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyeri County. Caroline Wanjiru Karugu ni muiretu kana mutumia urereirwo o guku kaunti ya Nyeri. Baba ni wa Mathira, itura ritagwo Ngaine, kwa bare itagwo bare ya Ciugo kana bare ya Mwagiru. Mami nake agakiuma itura ria Cinga. Njugaga ndi mu Nyeri Karinga tondu baba kiri wa Mathira na mami ni wa Uthayari, na arabu tugaikara Nyeri town ithe nduona cio ni mu Nyeri Karinga. Amurirwo gutuika munini wa gavana wa kaunti namba 19 ni gavana Mutahi Kahiga aiyukia giturwa kiu thutha wa gavana uria ari munini wake wa Home Gakuru gukwira mutino-ini wa barabara mieri 3 tu thutha wake guthurwo. Ndari mwana mwikeneri na wendete guthaka ta twana turia tungi. No muno nindendete muno guteithia aciari akwa. Ithuĩ tutiari ciana iria ciikaraga muci kwirorera TV, twari ciana iria ciathikoragwo mugunda. Riu ni unginjira njurugereria ni wira wa ngithiungi kana unjire thikirire waru, ucio ni wira wa ngithiungi tondu ndarutirwo ndio kairitu kanini. Ngicoka ngikura uguo ngiambiria kurutwo uhoro wa mirugire, uhoro wa gukima mukimo. Mami akindu ta cabaci nini ndendete cabaci muno, kuma ndi mwana ni ndendete cabaci na tondu ni anogaga muno ni gutinda agitio cabaci ngionio kuruga cabaci. Na wira ucio ngwire Windrose ni ndathire ndiwendete muno ati ona ndarikia university haha ndirarihwo tubeca tunini guku wa stock exchange ni ndarugaga cabaci cia kwendia. Nyingithie wira ndakoragwo ndina cabaci kamuhuko-ini gwakinya thaa cia cai ngenderia andu cai, ngenderia andu ki cabaci. Ni tuge ni ndiendete mabuku ndi kana kanini, ni ndendete ithako muno. Ndari twana turia twikeneri turenda guthaka nginya kirathi turenda gukorwo tugithaka ndikairitu kanini itari ndiremenya. Koguo ni ndingiuga ati ndaciarirwo ndi twana turia twendete muno guthoma turagia mabuku meko. Aca ni ndaciarirwo ota twana tuingi ngiuragia cukuru ino igathira ri. Ona riria twacemanirie na president wa hindio ugwitwo Moi ni ndamuririe njehereria Githweri nigetha subject nyihanyihe ndiakinyitaga ni ndakithuire na riu subject ni cingihire ikoya mathama mathako. Okay. No hindio twana tuingi tungiuga he thwiti ngurira ki ni ndamuririe njehereria Githweri. Nikingiaga muno na ndigagwo atiriri ona ni giake kungikorwo igeranio twandikaga turiandikaga kigeranio na Githungu giki Githweri kiingeragira ha na niguo kinemire na ndenda subject nyihanyihe nigetha kahinda ka mathako kaingainge kaingihe day 1 nona ndathurwo ria mbere mwaka uyu ungi day 2 thimu ikihurwo kuma State House gwituika kairitu karia gatendete Githweri ri noko president arenda gugeka atia gugacemania nako day 2. Twahurirwo thimu tugikihariria wega wa riu mwaka wa keriri ndiari naki ndina uhoro wa rehearsal nene tondu ni ndoi na wona ni twambiriirie kwaranagiri ni ndaiguaga ndingitigira president tondu ithe tutiraraniria na nioi mathina makwa. Koguo ndiakiri na wasiwasi mwaka wa keri kimumit kimuhe mahua na tugithi na mbere akinjuri uhoro wa cukuru uria Githweri kirathi na hau niho ajirire ni arenda kundihira fithi yakwa ya cukuru. Riu ni ndimuthomithie ni Moi, ni ndi mwana wa Moi niguo njugaga ndi kana ka Moi gathomithitio na gakamenya ni ndoi Moi ari baba witu tuhana twana turia twaciaritwo muno 1978. Ndire Githweri ndakinya 7 aga haria ndonire agatita gugathi agatita kuri kundu kigathi kabana ari ni ngorwo ngikienda na ngicemania na mwarimu ndirikana nginya umuthi wetagwo riu ndakirire ndikana uguo gathaki
no haria ndamenyeire ni ndamenyeire bata wa githomo ni ngoretwo ndi mwana o encourageitwo muno ni nyina mami dedicate ati mundu ni abati gukwenderia guoya no ugure kana o intimidate mami dedicate ni atumia aria nyiri aria matetikite ati kuri mundu abati gukorwo agigwika atia agiko intimidate uhe mundu wothe gitio giake no mundu ndagakwenderie guoya. Agiuka kurikia kirathi gia kanana Karo ni agire na igutha inene. Day class 7 baba ni anyitirwo ni murimu wa cancer na tugikorwo utuhinyiriirie muno ta family tondu hindi yo cancer ndio ikaine waigwa wetwika mundu wina cancer gwatwika ucio ni muroge kana ni athia akarute mburi agakuri mburi atarutiria agakuanga ni atwarire agangania mburi agang'ombe hindi undu ari murimu twaithiranirie uria thiko ici ni undu wa thuthuria tuthiite na mbere tukiunderstandaga murimu ucio wa cancer. Koguo ona ngihariria haria kigeranio gia KIT gutiari mithomere minene tondu ndoyo cukuru handu akuinuka twambaga guthii general kuona baba hau niho ndari na turn around maisha-ini makwa tondu ni ndonire riu uria turehokete muno ni ehera. Baba etirwo muthenya uria ndambiriirie KCPE na ndakinya high school. This is very interesting tondu ni ndirikanaga muthenya uria twathire ndadropirwo Shiga tutari na uniform ni twerirwo twiyunge hamwe turi ma form 1 mothe. Ndirikanaga muthuri wetagwo Mr. Kimani wari in charge of stores arora ri akijorota na Mr. Kimani ni njiriga gucemania nake na tukiririkana akijorota akiunjira ati we ni wendereda gutua prefect wa kirathi giki giothe gia form 1 reporting day muthenya wa mbere guthi cukuru na thutha-ini ni ndacokire kumuria niki wanjorotire niki arini akinjira ndarora kinya andu kirathi kiu giothe kianyu mwana uria wehumbite ndu hindi twari na nguo cia muci mwana uria wehumbite ta mundu ungitongoria andu niwe kiroto giakwa kinene kiari ngaruta wira Nairobi Stock Exchange. Riu ni ndagithire Nairobi Stock Exchange ngiariria CEO ngimwira ndina andwaya ndina students igeda muke momente na ni kwari mutumia wa bata muno wetagwo Felicitas ari marketing manager wa Nairobi Stock Exchange ni magiukire gutwariria na tukirikia Felicitas ni anyendire muno akijira ni ndirenda gukuhe attachment Stock Exchange ono tarikitie cukuru riu ni ndambiririe kuruta wira kana attachment ndi mwaka 3rd year kothi ciakwa cia muico tondu thukuru yari Athi River gici transfer Valley Road nigetha hotae guthii ngaruta wira Stock Exchange kiroko na ngathii cukuru hwaini. Uguo niguo ndambiririe kuruta wira ndiarihagwo tubesa tuigi twari tunini no niona ndiendaga kurihwo ta uria ndari na wendo ucio munene wa kumenya uhoro wa uria guthiaga Stock Exchange andu monjorithagia mbeca atia kenjuge ni ngoretwo nyitiriire uteti ndirawita kunyitirira uteti kuma muhari wa kana nduri haria mbere nduri andu aria monekaga no na guku thutha andu magithondeka manifesto na magikate ari ni ngoretwo ngiheana consultancy ya muno kuria gukwenda mathafu mathafu makuone andu ni igana mbeca ni cigana ingikorwo GDP ihana atia mathafu maria mekagwo na guku thutha ni ngoretwo ngiteithiriria ateti aingi uhoro wa manifesto ciao no uhoro wa strategy na uhoro maundu ata consultants level viwaga muhari wa kana no ndio yati nikugathie kuma muhari wa kana njuke muhari wa mbere atumia nyiri ni moya ati nyondo ni rwaraga ni moya ati cancer ni gukoragwo kwina cancer cia nyondo no ni kuri muguthia munene wa guthii guthurimu na ngoiga atiriri ni twikuri hindi ya campaign na muthenya wa kura nituthia nitutumaga matatu ikagira atumia icagi-ini kana ikagira athuri icagi-ini ikagira youth icagi-ini kuri kundu tutumanaga nginya tugatuma nduthi ikagira andu moke matuhe kura tungikorwo no twiki oguo muthenya uria turenda kura ri tukiaga gwika oguo tugitira andu mawega niki tukimeta tumere riu tondu twi wabici ukai tumutungate geruta kaundu na uhoro ucio ngoiga atiriri
andu ni marauga muno ni twerirwo tumire thuraku oguo twerirwo tumire tukiumiragio noguo nani ndirera andu a Nyeri metikire kumira guthurimwo murimu uyu wa cancer koguo tuguthie kugira atumia matatu hinya na mathie makingira ya gatano tukiuge gutire na thina tondu uria tubatie gwika ni kugira atumia aya icagini moke mathurimu kumenya ati cancer ni rwaragwo ni kwega adio oyo no amagegania utumia ni ararorwo ni deputy governor witu na njira ya magegania. No, what is most important uduria wa bata muno makiria ni mutumia ucio ukahota kumuconvince athie athurimu ugima wa mwiri niguo ndu wa bata makiria kuri maundu maya mangi mothe ona ingiuka na maundu manene makuonia atumia matume bid mutumia ucio ari murwaru maundu macio matiri cama ona ingi marehera irio iria metetaga uguo ciegirirwo metha-ini maundu macio mundu ataraigua wega mundu atari na ugima wa mwiri kana nyine thibitari kana ithe thibitari kana mwana thibitari reke ngwire maundu macio mothe matiri cama ni njikagirira maundu megie ugima wa mwiri tondu ni njui na ni ithe dia kwira baba oragirwo ni cancer ni ngoretwo ndikanywireire ni njui karirita ni ngoretwo ndi mucii ngona baba ni murwaru cancer tata nake onake akuire ni cancer o ino ya nyondo koguo ni ngoretwo ndi mucii uri na ndwari na ni njui hindi yo kwina ndwari gutiri undu ungi wa bata mundu akoragwo agiciri unjitikirie thie ndiyo he gatambaya gakwa njikire gakuo gakwa ndigitire thu nigetha hote guthie kwariria atumia acio na guthie kumonia bata wa guthie guthurimu murimu wa cancer ya nyondo. Meciria maku na ngoro yaku na wendo waku kuri andu uragutwarithiriria ku reke kwire mundu ari gwitiganiria moko-ini ma Ngai nake ndamakaga uhoro wa rucio ona mundu angianjuririe 3 years ago atikana ni wakorwo wi deputy governor Nyeri ikiamwirire sha tondu kiugiti ari kioneki giako no Ngai ari o hari ari ni ari mubango wa mundu wothe ngakiuga o hari ori wira uri uraruta tungataga mwathani tungata akorwo ni kioro kiu urathambia thambia to rathambia kioro kiria Jesu agukathie akorwo ni cai uraheana kana usavaga kundu mukawa savado to rasava mwathani nake Ngai ni aroraga ngoro akahota gugutungiria tiga utindoke maka ndirona andu makimaka muno riu reke 2022 ndumitigire mwathani we nawe Ngai wira uria Ngai akuhete urute uithiranie wiheane ngoro ti kwiheana mwiri kuri andu marutaga wira no kona ngoro yao ndiri wira-ini ucio wiheane ngoro yaku ikorwo iri wira-ini ucio nake Ngai hari ari nionaga na akarathima atumia ni tutigage kwira tondu atumia ni twiraga muno ukeyuria oi nie ni nguhota oi nie na ndire muthomu oi nie na ndi mutumia ri ni waciana nguhota kana ni uyu ungi tutige wa mbere kwira na twirekaniririe moko-ini ma Ngai ucio tuheaga hinya na twikirage hinya atumia ni mendete muno gwikirwo hinya ukaigwa mundu ni igwa ndari hinya kinya riria muthuri we ari mwikira hinya o kinya riria urikirwo hinya ugage ni thirikari na niki tuge ni tutwike andu a gwikira hinya twana atumia na opportunity cio tongoria ni tutigage igwitigira yukuga ni ri ndikwenda guthie ndikwenda utindangi hakwa matoro kwihe hinya ucio joke njuge aria mangihota guthoma ni mathie na mathome muno twire tutu tunini tutu turathie tuturage tugaga nie njetereire sponsor na nigukaguo handu akorwo agikuongerera akorwo we ni gukurutarutira arakurutarutira airetu aya nini metikire kuonjorithia hakiri ciao gwitikira guthoma gwitikira kwiyethera akorwo ni wira wao na kwirugamia mahana airetu ndikairetu kanini mami ajiraga arenda ngakorwo hana airetu aria muthenya uria wacemania na mundu rume urenda gukuhikia ni ukamwira nie ndina giki nawe winaki tuonganirire twi yake
no ti guthii ati ngoragwo ati ni ndahika no wahika kindu giothe no muthuri uyu kana ni njuire kana ni ki no muthuri uriku uyu ni akunoga ona wewe mutumia etikira gukorwo we mwene wina wira waku nigetha ugagiteithagia muthuri waku mutumia kuri kansa 17 irakorwo ci kansa cia nyondo na aingi ao magako mari atumia gakiona wega ni ndimagire tuthie twimenye mathie mathurimu koguo ungienda kunjuria gikono giakwa hwaini wa umuthi ni riria atumia mari ncoka kwao mucii mogenie ni thurimirwo ndakorwo hana ndakorwo ndarie ni nguthie na mbere na kurigitwo kana ni nderwo ndimwega tukonana mwaka uyu guka na the other success factor undurio ungengenia muno ni ati atumia ni gwenda matuike itugi ciakwa guku mashinani cia kwaragiriria ndeto ya uhoro wa guthurimu fata wa guthurimu murimu uyu wigie cancer riu ni ngumatuma na ndumiriri makinyeria atumia tondu tutingihota gukinyira atumia othe makinyeria acio angi matigire mucii nigetha nao metikire guthia guthurimu murimu wa cancer ya nyondo mutumia